mundu kwirireria mundu uri ungi mundu rume kana mutumia muiretu kwirireria muiretu uri ungi makomanie makenanie. It is not even a sin according to the Bible. It's not a sin. It is a consequence. It is a punishment of a sin. Ngai arakaritio ni mundu ucio nginya akamwitikiria athie na mbere kwagana. Hello guys, goko ni gwa Triple M Favored. No koroni ritari ya kuria bere gokoro kinyitanira na ithwe etekera go subscribe, ko like and ku share. Thegio muno ni tondu wa support yanyu. Guys, ni ndamwireire no turikoragwo na episode na Pastor Dan uria umete thini wa kanitha wa Redeemed Gospel Church mwena wa Nyathona county ya Kiambu. Ni ria akoretwo agitutara maundu matiganite ena ugi muingi wa kiugo kia Ngai na ndogire atia eke akoragwo agitubundithia maundu maiganona. No muthi guys, topic ira twakwa tukiaririria maundu makoretwo makihanika gukuguo bururi-ini, makahanika makanitha-ini, ni uhoro wa gayism and lesbianism. Uhoro ni urahanika gina kanitha-ini. Ndio kuria turagithie muthenya ucio ngi pastor nyakuria gitwira twi mahinda-ini ma ruo, na mahinda maya andu mareka uria marenda na andu mareka undu uria ungimakenia na maundu mangi magitiganite. Itegute mahinda eka tuko tukiaraniria na Pastor Dan kuma Redeemed Gospel Church Nyathona. Hi Pastor. Hi. Kwirigana last time na no gitubundithia wega muno makiria. Geithia eroreri. Kiyo mukirio goci ni ndakena ona ni gukuona. And I'm happy that you're back. Wow, thank you. I'm happy also. I'm happy. Eke geithie mwiroreri. Mwiroreri ni ndakugeithia. Njitagwo Dan Kinyanjui wa Muthoni. Young man after the God's heart. Atiri odonge no gwetha Ngai. No gwetha Ngai. Atiri odonge. No gwetha Ngai. Yes. Uhoro wa lesbianism. Ni wiguite? It is there. It is there. It is there a lot. Na togire atiriri the other time. People are perishing because they don't have knowledge. True. Riria andu maregire guthoma kiugo kia Ngai magitua Bible ni ya kanitha. The time people kept off, you know, Bible is a manual. Biblia ni manual. Ni tori ungigura fathi. Wagura fathi gwaku ri kindu kia mbere ukoraga ti fathi. Ukoraga gafuku. Gafuku kau getagwo manual. So wakona ri utaonete fathi ri designer muthondeki wa fathi augite atiriri utahutitie nyamu ino ina haha rungu ri abothome gaka umenye abothome gaka umenye uri ukuhuthira giki kina gukuthi. Now it's unfortunate ithuĩ turi andu ri twambaga kuihuthira ithuĩ ene tukaga twirutite tugate na andu aingi ona niguo mahana ona wagura TV ti andu aingi mathiaga kwa imanyu niguo wagura fathi akiona ni moi. You get that is the danger with our generation. That is the dangerous part with my people. They don't want to read what God has written for us, and God is our maker. God is our maker. So there is a way muthondeki wa kinduri ni hari uria agithondekaga kihuthiki. Every manufacturer designs the condition, the place and environment on how whatever he has manufactured will be used. Sure. Thimu ino yakwa ingihuthira mai-ini ri no gukua ingikua. Tondu ndiri designed, ndiri na waterproof. Ti designed kuhuthika mai-ini. So if I take it in water, no gukua. Because the designer's idea was not thimu ino ihuthike mai-ini. Now Ngai agitumba ri, there was a design. He designed all of us to be. Ni kwari na design ya Ngai mundu endaga atuike. Mundu ndendagwo atuike anything. It is wrong to become anything. It is wrong. If you live a life that you govern yourself, you are lost. Sure. I'll tell you, agiko ni kuri mundu uraikara muturire niwe wiyathaga ndari no ndungi no yathire ne iri wothe uria, you are lost. You are lost from your manufacturer.
Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũthuri na mũtumia. Nobody. Gũthiaga atĩa? Okay. How will you now explain arĩa makĩendaga ciana na matigĩaga? How will you now explain arĩa matarenda ciana no nĩ magĩaga? Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga kokire ka mahĩtia. Makĩhĩtirie nĩkĩ angĩkorwo nĩo mendaga? Okorwo nĩo mendaga kũhĩtia. There is nobody who comes to existence without God purposing. Gũtirĩ nginya ũrĩa ũiguaga nĩ wa kũhahamwo. Nĩ ithuĩ tuonaga nĩ kũhahamwo hahamirwo. But in the ideal of God, that person was to be born then and at that particular time. Wow. Na rĩu andũ rĩ thikũ ici ndũĩ nĩkĩ andũ maraingĩrĩra lesbianism, gayism, no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria tondũ it's happening. Andũ thikũ ici matirahitha. Tene kwanza kwambĩrĩirie na maju. Maju. Rĩu Kenya ona andũ maingĩhĩte. Wathiĩ TikTok andũ matirahitha maũndũ maya. I want to quote. Okay, it is in the Bible. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ti hĩndĩ ya mbia. Hĩndĩ ya Sodom na Gomora rotire. Araika arĩa atatũ makorire, ndiũ kana nĩ ũĩ karũgano kau. Araika atatũ magĩthiĩ kwa Ibrahimu, makĩmwĩrĩra kana Isaka, nĩ araika, no mathiaga kũnũha Sodom na Gomora. Their agenda mathiaga kũraga. Na mathiaga kũnũha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ yaganĩte mũno. Maandĩko maugaga makinya ũtukũ kwa rotire, guokire arũme. These angels were men. Guokire arũme magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ya Roti, mende kũmĩmomora nĩguo makome na arũme acio. Nginya Roti akiuma akĩmathaitha, akĩmera thiĩi, aya nĩ ageni akwa. But there were men at the door. So gayism has not started today. It is not a game of 1990s. It is a game of BCs. BCs, before Christ. Yes. Nĩ ũhoro okire mbere ya Kristo na kũu warĩ kuo. Mũndũ kwĩrirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũrũme. Kana mũtumia mũirĩtu kwĩrirĩria mũirĩtu ũrĩa ũngĩ makomanie, makenanie. Now I will say it is not even a sin according to the Bible. It's not a sin. It is a consequence. It is a punishment of a sin. Punishment. Okay, sin yareke punishment. Let me explain. We are living in the dispensation of grace. Turaikara mũtũrĩre-inĩ ma wega wa Ngai. Yes, wega wa Ngai. Turaikara mahinda-inĩ ma wega wa Ngai. Paulo akĩrutana akiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũngĩona mũndũ ũrehia rĩhia rĩtarĩ rĩa gĩkuũ ũmũikarie thĩ ũmũtare. Na ũngĩona ũrehia rĩa gĩkuũ ũmũhoere. Nĩ kũrĩ mehia marehaga gĩkuũ in the dispensation of grace, na nĩ kũrĩ matarehaga gĩkuũ marehaga mehia mangĩ. Okay, tatutarĩrie mehia ma kũrehe gĩkuũ na mehia ma kũrehe mehia mangĩ. Nĩ kũrĩ rĩhia ũngĩhia thaa ici. Okay, rĩhia rĩothe rĩambaga gũkũraga spiritually. Rĩhia o rĩothe rĩambaga gũkũraga spiritually. Nĩ kũrĩ rĩhia ũngĩhia rĩkũrage physically. Ta kũiya. Yes, ũcemanie na you will die. Okay, I'm getting it. Ũgakua physically. Tondũ nĩ ũgũgĩcemania na gĩkuũ. Mehia maingĩ nĩ ũgũcemania na gĩkuũ. Nĩ kũrĩ rĩhia ta rĩu sexual sin ĩkũrehagĩra mĩrimũ ya for example ta gonorrhea, HIV and AIDS. Mĩrimũ ĩyo ndĩrĩ ndawa. Mĩrimũ ĩyo yothe ĩtarĩ ndawa. Automatically means wehia na nĩ gũkua. Simple. That sin has resulted to death. Yes. Nona. Na nĩ kũrĩ mehia matacũngagĩrĩria gĩkuũ. Mehia maya maciaraga mehia mangĩ. So it is generational. In a generational sin. Haya, okay. Dikana andũ nĩ moĩ what is generational curses.
hau nĩ tũrĩ matarĩria nĩ tũrĩ kinya hau rĩu ndageria kũrĩrĩ rĩu ndamba gũsync ndona ingĩhota gũtarĩria generational sin rĩ no nyambire na gũtarĩria generational curse nĩguo hote ku differentiate tondũ ndũngĩhota gũkũrithania generational sin and generational curse otambĩte kũmenya what is a curse and what is a sin nona kĩrumi nĩ kĩrĩkũ na wĩhia nĩ ũrĩkũ one gũtirĩ generational sin ate baba witũ ehagio rĩu na ithuĩ tũkehio aca mũtugo ũyũ tũirekeria mũtugo ũcio mũndũ eragwo atĩrĩrĩ atũkĩtie thoguo ũyũ kũrema gwake gũtũkĩtie gũthiaga atĩa it is character generational curse is a character it is either a weakness in the family nona or it is an altar raised in a family one Kristo atanoka gũkũ gwitũ rĩ let me teach you this kana gwĩrio nĩ njũĩ no kone yo Kristo atanoka gũkũ gwitũ rĩ nĩ kwarĩ ngai ciahoyagwo God came in the 1920s just the other day the Bible came the other day with akina the other day Kenya Bibilia rakinyire na andũ aya metagwo the missionaries nĩo ndera Dr. Woodcraft nĩo mararehire Bible that means aguka witũ nĩ kũrĩ ngai mahoyaga nicio makomarumitie na ũndũire we will come to that but for you to understand nĩ kũrĩ magongona marĩizirwo in the families then na magongona mau rĩ matũraga mendaga servicing you only need to service them na nĩkĩo raigua thikũ ici gũkĩrwo atĩrĩrĩ thoguo rĩ ndathĩnjĩte ngambũri yake ndekĩte atĩa you know what they are doing I'll tell you specifically itagwĩtigĩra andũ kana itagwĩtigĩra mũndũ they are servicing altars ciekirwo tene rĩu rĩ thirĩ wa mũndũ wakuire mũrorania naguo kĩna we wĩ mũndũ wa Ngai we hau nĩ tũrĩrikĩra makĩria aya tucoke topic-inĩ lesbianism na gayism nĩ kĩrĩa nĩ punishment ya mehia Paulo rĩ akĩruta ibuku rĩa akĩrutana gwĩ kanitha wa Aroma rĩ amerire atĩrĩrĩ na no nyende gũthoma na ndikwenda gũthoma mũno no nyende gũthoma nĩguo andũ manyite wega na gũthoma rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 1 the book of Romans chapter 1 verse 18 njikũrũke hau kĩandai na ndĩna Bibilia ya Gĩthũngũ nĩ ũkwenda gũthoma nayo no nĩ tũgũgĩtaũra nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ ũrĩa Gĩthũngũ no gĩkĩke atĩ nĩguo to gĩagĩũkire kĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness tredo nyita vasio maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo mathirĩ ma Ngai marakara ma Ngai rĩ monanĩtio kũrĩ maũndũ mothe matarĩ ma Ngai na matarĩ mothingu simple whenever you do whatever is not of God and it is not godly the wrath of God is revealed to you ila tobe tunyita hau ingĩhikania na ũrĩa ũtarĩ ũngai rĩ kũhikania na ũrĩa ũtarĩ ũngai nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ kuga I'm just quoting so that people may understand where this sin erokera mehia maya ma gayism na kĩrĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ it is the punishment of a sin this sin is doing ungodly whatever is not like God is a sin whatever is not righteous nĩ kuga atĩrĩrĩ not right it is simple as that andũ matimenya ko interpret kiugo righteous it is means not right na nĩ kũrĩ difference ya holy and righteous there is a difference big difference nĩ tondũ righteousness rĩ nĩ variaga it varies from place to place and time but holiness is constant haya reke ndarĩrie hanini
kana tukarĩria ũhoro wa holiness yes tukarĩria mũthenya ũngĩma ndĩrenda twarie unrighteousness ũndũ wothe ũtarĩ right if you do anything that is not right James yugaga atĩrĩrĩ if you do anything that is not right you sin you know this is not right but you do it James says you have sinned ingĩkwarĩria ng'arana nĩ njũĩ nĩ ũru rĩ anything that is not right ingĩaga gũkinya mathaa marĩa batiĩ gũkinya gwitũ wĩra-inĩ rĩ it is not right I sin it is what James is teaching na haha nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ marakara ma Ngai rĩ mahũgũkagĩra mũndũ ũcio nona reke tũikũrũke nĩguo tũnyite ũrĩa ndĩrenda tũingĩre harĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ lesbianism and gayism nĩguo tũtaũkwo in the new covenant maandĩko marauga atĩrĩrĩ 19 because that which may be known of God is manifest to them for God has showed it to them arauga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩ marakara mamakinyagĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ moĩ ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ moĩ ũrĩa Ngai kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka it is made manifest to them no tiguo mekaga for the invisible okay ndĩrenda kũingĩra rĩrĩ verse 21 nĩ ndaikũrũka ihenya nĩ tondũ ti gũkĩhunjia tũgũkĩhunjia ndĩrenda tũtaũkwo where this ĩrauga atĩrĩrĩ 21 because that when they knew God they glorified him not nĩ mamenya Ngai rĩ matigana kũmũthathaia tarĩ ũrĩa kwagĩrĩire nona so mathĩna mao mambagĩrĩria na rĩrĩ they know God and they don't glorify him yes the way it's supposed to be neither were thankful matirĩ ngatho but became vain in their imaginations and in their foolish heart of darkness atĩ magĩtuĩka rĩrĩ meciragia o meciria maũru na waganu nona professing themselves to be wise they became fools makĩtua nĩ ũgĩ makiona nĩ ũgĩ kumbe nĩ irimũ na matuĩka irimũ nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ meciria mao nĩ mathũku meciria ma mũndũ mathũka rĩ mũndũ ũcio onaga mũgĩ kwĩ mehia ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mehia ũgĩka wonaga wĩ mũgĩ mũno and mehia maya nĩ the sin of sex you find it wise fornication is found wise to those who are dating rĩu nĩ ndambia kũingĩrĩra yuthi nĩ mambia kũra matikore andũ a Ngai matikore mĩtambo-inĩ yes no wanyita aya ndĩrenda tũingĩre rĩu nĩ wanyita rĩu hau ũguo ũgĩ ũgĩtuĩka verse 24 ndathingĩrũgaga tũmĩhari nĩguo tondũ nĩ karũgano karaihu na ndirenda tũkagere gothe no ndĩrenda tũnyite tu point tu haya maandĩko marauga atĩ therefore God also gave them up to give them up to uncleanliness through the lust of their own hearts koguo Ngai rĩ nĩ kũmetĩkĩria ametĩkĩririe uncleanliness ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ mao mathũku rĩ nĩ tondũ matirenda gũtigana naguo rĩ Ngai akĩmetĩkĩria no nĩ marakara remember it is the wrath yes nĩ marakara ma Ngai akĩrakara mũno no na matirenda gũtiga rĩ akĩmetĩkĩria yes nĩkĩo gũkora tondũ mũndũ nĩ arenda lesbianism gayism Ngai agĩtĩkĩria akĩmetĩkĩria 26 for this cause God gave them up unto vile affections akĩmahe merirĩria matarĩ na batai haya for even their women did change their natural use into that which is against nature haya ndenda jikũrũke 27 nĩguo understand 26 atĩ atumia rĩ nĩ matigire maũndũ marĩa ma ũndũire makĩka marĩa matarĩ ma ũndũire rĩu 27 no yo explain 26 erauga atĩrĩrĩ and likewise also men leaving their natural use of women and burned in the lust for one another
Men working with men that is unseemingly and receive themselves to recompense. Okay. Nona magitiga Ngai akimetĩkĩria nĩ ũndũ wa kũrakara gwake rĩ nyona andũ aya no nĩ marenda gatinda filthy meciria mao nĩ filthy Ngai akĩrakara akimetĩkĩria marakara ma Ngai ngwĩrire nĩ two forms magĩkuo na matarĩ magĩkuo mamwe ma marĩa matarĩ magĩkuo rĩ nĩ maya if you see anybody engaging that man is under the curse of the wrath of God. Ngai arakarĩtio nĩ mũndũ ũcio nginya akamwĩtĩkĩria athiĩ na mbere kwagana. Ũngĩona mũtumia na mũirĩtu lesbian and these people in the university and listen young people our generation ruciaro rwitũ they need to listen. God has seen your sin, you have thought about it, you have thought about it, you have thought about it, you don't want to change. Then God releases his anger. You are under the anger of God. You are not at peace with God. That is na Ngai agirakara niwe. Na nikio Ngai etĩkĩrĩtie andũ mahane ũguo. Agetĩkĩria mũndũ atĩ is comfortable. Kũrutĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nguo. Rĩu matiga kũrutĩra nginya makahikania. It is a curse. Our generation is cursed. It is not technology. It is not 21st generation whatever. It is a curse from God. And it started back then. Yes. Nĩ kĩrumi kuma kwĩ Ngai a consequence of sin. Mũndũrũme ona gwĩciria tiga rĩu ona mũirĩtu gwĩciria tiga rĩu gwĩka. It is wrong to even think that niĩ no njoyane na Kamau tũkomanie. Gwĩciria ũguo kuo kwenyewe. It is the wrath of, it is a curse. Gwĩciria tu. It should not even cross your mind. Na he kĩndũ kĩmwe nyonaga andũ angĩ makĩũria atĩrĩrĩ okorwo nĩ kwandĩkĩtwo na nĩ kwerirwo nĩguo gwĩkĩka ndũngĩrigĩrĩria nĩ ta rĩrĩ andũ ndonyaga magĩquote na kĩrĩa ĩno ya last supper na Jesu ĩrĩa Peter erire Jesu erire Peter atĩrĩ nĩ ũkangana maita matatũ ona Peter angĩekirie atĩ no angĩamũkanire. Peter had the opportunity. Ndiyo kana nĩ wathomire hau kĩanda Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ get away from me Satan. Saitani jeherera mbere na nĩkĩo mũini ũrĩa wa ndaci woigire njoka wrong side ngwĩte Satan akwĩtire hau. Peter was not with God. People need to understand the Bible. By then Peter was not with God. Nikio Ngai Jesu we mwene aramwĩta Satan. Get away from me Satan. Satan. Hey, na rĩu okay. Andũ aingĩ nĩ maraikara kĩrĩa. Reke ngwĩre. Whatever is purposed to happen will happen, but you can prevent it from happening with you. How? Reke ngwĩre. Angĩkorwo nĩ kwĩrĩtwo nĩ gũgoka andũ magakomania airĩtu na airĩtu rĩ we no wage gũtuĩka ũmwe wa airĩtu acio magakomania na airĩtu. You have a choice. Ngai nĩatũhete free will. Why andũ makoragwo na thĩna mũno na maũndũ marĩa nĩ tondũ twĩna free will. We have free will. God has given us free will to do what we want, whatever time we want, and how we want it. That is why ingĩũraga mũndũ Ngai ndanjũragaga nĩkĩ tondũ nĩahete free will ya gwĩka ũrĩa ndĩrenda. It is right free for me to do what I want in the Bible and before God. Ũrĩa ngwenda I have a choice for it. The same case, there is no curse destined for you. You have a choice to either run away from the curse or remain. You have a choice. Everybody has a choice. But the problem is the content we feed ourselves. Guys, kunyitanire. Why? Lesbianism and gayism, it's a curse. Ama ni consequences ya sin. Yes. Ni punishment ya sin. It's a punishment of sin, yes. Punishment ya sin. Arafu rere,
okorwo kwathĩrĩirio gũgatuĩka ũũ we nĩ wongĩtũma gũtigatuĩke ũguo kũringana na ũrĩa we mwenyewe ũkwĩiguĩra. Guys, eke twambe tũtinĩrie haha, ĩno nĩ part 1, tũgũka part 2 na Pastor Dan nĩgetha tũtarĩrie makĩria ũhoro wa lesbianism and gayism. Ndũkehere mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere na gũsubscribe to my YouTube channel. Bye bye guys, nĩ tũracokereria na Pastor Dan.